Oh. Joseph Waithaka nĩ mũikari wa itũũra rĩa Gashororo Juja, kaunti ya Kiambu. Gũkũ hiena ũguo rĩ, gũkũ nĩ kũrĩ kwarĩ na deformity, kwarĩ na ciara icio ithatũ. Gũgĩkĩrwo there's a pin ndagĩtarĩ mekĩraga kũgũrũ kũu gũtigangurwo makĩria hau. No gũkũre makĩria? Pin ĩyo ĩngĩrutwo no gũkũre makĩria. Waithaka aciarirwo arĩ na thĩna wa magũrũ, ĩndĩ wathe wake ndwanamũgiria gwĩka maũndũ make o ta mũndũ wa kawaida. Waithaka na ũrĩa nĩ injinia mũnene wa mĩako, aciarĩirwo na akĩrererwo Mang'u, kaunti ya Kiambu, arĩ mwana wa mwanya mũno bamĩrĩ-inĩ yao, kuona harĩ ciana-inĩ ciao ciothe nowe warĩ na thĩna wa magũrũ. Kũmenwo, gwĩtigĩrwo nĩ andũ ona gũthutũkanio nĩ mamwe ma mathĩna marĩa Waithaka anagerera agĩkũra kumana na thĩna wake wa magũrũ. Gũkũ nĩkuo kũgũrũ koragwo ũkĩhũthĩra. Gũkũ no ngĩthukio ũguo nĩ ũkũigua this 4 to 5 kgs. Mtazamaji, manĩkũritũ. So, nyita o ũguo. Ndenda tuone rĩrĩ. Haha ũguo harĩa ũharũkagia. Rĩu haha, sponge ĩno ĩkoragwo ya gũteithĩrĩria ndũkahinywo nĩ the plastic one. Na nĩyo ĩhũthĩkaga ta thogithi. Ona thengia wake gũkorwo arĩ na wathe wa magũrũ, arandarĩria we gũtirĩ ũndũ wanamũrema kuona anaruta mawĩra matiganĩte ta gũkua mahiga ma kware, gwaka, na wa kũmakania mũno nĩ atĩ atwarithagia ngari ahana ũũ. Yes. Kũgũrũ waku nĩ kũrĩ kwauma? Rĩmwe ngĩthaka mũbira ndĩ kĩhĩĩ twĩ primary, tondũ I was a sports person. Kwanauma ngĩthiĩ ngĩscore goal. Rĩu handũ wa goalkeeper kũnyita mũbira ateng'ereire kũgũrũ. Arandarĩria thutha wake kũhikania na gũtanahĩrwo na kana ga kahĩĩ. Aciari a mutumia wake nĩguo mamacereire na kũmenya Waithaka nĩ arĩ thĩna, na kumania na mũthenya ũcio kĩhiko gĩake kĩa mĩaka 4 nĩguo gĩacokire gũthira. Rĩu nĩ mangorire itarĩ magũrũ, na kaũndũ kau kinya ũmũthĩ gatirĩ kametĩkĩra, gatirĩ kamaingĩra hakiri-inĩ. Ndamũirĩtu ndamerĩte. Rĩu niĩ kũringana na ũrĩa ndĩciragia kana ũrĩa njĩkaga atĩrĩ, nĩ makinyire handũ kinya makĩenda gũbunja ũthoni ũyũ. Hihi nĩkĩ gĩatũmire kĩhiko gĩkĩ gĩthire? Mũtũrĩre wake na andũ anja ũkoretwo hana atĩa? Hihi nĩetĩkĩrĩte? Nyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa rũgano rũrũ rwa mwanya tũkĩmenya hihi mũtũrĩre wa Waithaka ũkoretwo hana atĩa. Karibu sana mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, ngũnyitia ũgeni na nyambe ngũcokeria ngatho cia mwanya. Nĩwe ũthiaga na mbere na gũkorwo ũkĩrorera mohoro maitũ. Ngwĩraga we ũkoragwo ũrĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa gũkorwo ngĩhungura ng'ongo na itoka ciothe cia bũrũri witũ wa Kenya, nĩgetha ngatigĩrĩra atĩ nĩ ndakũrehera mohoro marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka, mohoro ma hinahi, ona tũgagĩkorwo tũgĩka feature stories, ng'ano cia mwanya, ona cia gũkorwo cigĩkũhengera mwĩhoko. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, na mũthenya wa ũmũthĩ njerete kũndũ kũĩkaine ta Juja, gĩcagi kĩũĩkaine ta Gashororo, kũrĩa ndĩkĩrĩ na mũthuri ũyũ ũkĩrĩ haha ũguo. Nĩ mũthuri wĩna rũgano rwa mwanya mũno makĩria, na itanamba gũkwĩra nĩ rũgano rũrĩkũ rũrũ akĩrĩ naruo. Ngwenda nyambe ndĩmũnyite ũgeni atũgeithie na atwĩre etagwo atĩa. Karibu sana.
Asante sana, ni hamarĩtwo njĩtagwo Joseph Keba Waithaka wa Njũgũna na Mũrugi. Na nĩndacokia ngatho mũno ona nĩ gũkorwo ndĩ wa mwanya mũno gũcagũrwo gũka interview ta ĩno. Yes. Wow, asante sana na tũkũnyita ũgeni mũno mũno. Yes. Rĩu mũndũ gwĩtwo Waithaka rĩ, nĩ twagũkora ngwenda ũtwĩre hihi waciarĩirwo kũ, ũkĩrererwo kũ, ũgĩthomerwo kũ, ũgĩthomera kũ? Niĩ ha gũciarwo ndaciarĩirwo thibitarĩ-inĩ wa Gĩkũyũ. No thibitarĩ-inĩ wa Kiambu County. No kũrererwo ndereirwo Mang'u, itũra gacagi kanini getagwo kwa Njui Mĩtero. Ngakũrĩra kũu na mami witũ akandera o ta ciana iria ingĩ na gĩtĩo na discipline ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. Wow. Haya. Ngwenda tũcoke haha ũguo ha gũciarwo. Nĩ tũrona we wĩ mũndũ wa mwanya mũno mũno makĩria, ona mwĩrori atarĩ arakuona wĩ mũndũ wa mwanya mũno mũno makĩria. No nyende hihi ũkorwo ũgĩtũtarĩria kana ũguo ũhana nĩguo waciarirwo kana hihi condition yaku yokire thutha-inĩ. Ke njuge wĩira wa ma, niĩ ndaciarirwo ũguo hiana. Kũgũrũ kũmwe kwarĩ gũkuhĩ, kũu kũngĩ kwarĩ deformed. Na nĩguo o ta mwana ũrĩa ũngĩ ndaciarirwo ndĩ disabled, but I don't call myself disabled. Niĩ ndĩĩtaga abled differently, tondũ gũtirĩ ũndũ itangĩka mũndũ wĩna ciĩga ciothe cia mwĩrĩ atangĩka. Na ngacokeria Ngai witũ ngatho na mami witũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩrĩa magereire makĩndera. Negativity ĩrĩa magereire makĩndera, no they still kept on encouraging me that I should be a person in future. Yeah. Wow, rĩu nĩ waciarwo Waithaka, aciari aku toguo wagĩtwĩra nĩ mambia gũkũrera, ona maybe na negative maybe comments kuma kũrĩ andũ a itũra. Nĩ wakũra nĩ ũgũthiĩ cukuru? Niĩ nĩ ngũthoma o ta ciana iria ingĩ. Wa mbere ndanjĩrĩirie thukuru natharĩ, thukuru ũgwĩtwo Gĩkĩndũ Primary School. Ngĩthoma kũu tamu ĩmwe. Nĩguo rĩu my father erĩirwo nĩ mũratawe he thukuru ĩ harĩa Thĩka, ĩtagwo thukuru wa Joy Town. Na rĩrĩa athire onire ciana cina wathe mũnene ona gũkĩra wakwa. Na nĩguo etĩkĩrire kũndwara thukuru ũcio, na kuma thukuru ũcio nĩ ndathomirio wega ta ciana iria ingĩ, tũgĩteithanagia na ciana iria ingĩ cina wathe, tondũ thukuru ũcio yarĩ nisaidie nikusaidie na ujisaidie. Ndeithia ngũteithie na wĩteithie. Rĩu tondũ ndonekanaga nĩ niĩ ndarĩ mũndũ, ona despite ndĩna wathe wakwa ndonekaga tarĩ niĩ mũndũ ũrĩa abled makĩria gũkĩra andũ arĩa angĩ, nĩ ndateithagia ciana iria ingĩ mũno. Na gũkorwo they always been positive minded, gĩkorwo ngĩhota gũthiĩ na mbere na mathomo makwa, na ndathomire hĩndĩ ĩno rĩu ũrathoma gũkũ kwa nisaidie nikusaidie ujisaidie rĩ, nĩ thaa icio wĩna tharĩ kana bado? Rĩu nona kũrĩa Gĩkĩndũ ndahingũrithio thukuru ndĩ natharĩ tamu 1. Tamu 2 ngĩthamio thukuru ngĩtwarwo thukuru wa Joy Town. Na rĩu ndĩ thukuru wa Joy Town nĩkuo ndathomeire kinya ngĩrĩkia class 8. Rĩu kumania na hau ndarĩkia class 8 ndekire kĩgerio na ngĩ-perform. Ngĩtwo Mississippi High School, that is in Mombasa. No ngĩra baba witũ anga kũu nĩkuo ngũthiĩ, niĩ ndikwenda thukuru. Rĩu nĩ ndabocirwo, rĩu mwarimũ agĩthiĩ akĩigua rũgano rwakwa, tondũ the head teacher, they were very close with my father, and also I was very close to him. He decided to kũnjũrĩria kana kwĩna space rĩu Joy Town Secondary. Na luckily enough nĩ kwarĩ na space, na ngĩadmitwo Joy Town Secondary. Na gĩthomo gĩakwa gĩthiĩ na mbere, na
ona kuo nakuo kwarĩ na ciana ciĩna wathe ona gũtuĩka nĩ kwarĩ na twametaga regulars nĩ andũ arĩa matarĩ na wathe nĩ moyagwo thukuru ũcio nĩgetha moke mateithie moke mateithie arĩa mena wathe mobility yao. Atirĩrĩ wĩ haha ũguo wameta Joy Town no nĩ watwĩra nĩ wetwo kũrĩa ũguo Mombatha na waiga ndũgũthiĩ nĩkĩ kĩarĩ gĩtũmi gĩaku gũkorwo ũkĩrega gũthiĩ kũu? Gĩtũmi gĩakwa gĩa kũrega gũkorwo ngĩthiĩ Mombatha nĩ kuona ndonire thukuru nĩ ũrehereirie na niĩ ndikarĩte mũtũrĩre wa outside my divinity like ndikarĩte mũtũrĩre handũ itangĩguthũka nyone mũciari kana itangĩguthũka nyone andũ aitũ. Koguo onire wathiĩ Mombatha nĩ ũkũnyitwo nĩ homesick? Nĩ ngũnyitwo nĩ homesick rĩu rĩ ndanyitwo nĩ homesick na kũu gũtirĩ andũ aitũ rĩ ngũgĩka atĩa? Haya nĩ wathoma form 1 form 2 gũkũ Joy Town. Yes. Mũtũrĩre ũhana atĩa na hihi no nyende tũtarĩrie atĩrĩrĩ o ũgĩthoma wĩ Joy Town rĩ ũrĩ secondary watũra nĩ kwarĩ na regular andũ matarĩ na mawathe mamoyagĩrĩra atĩa? Nona andũ acio matarĩ na mawathe kũrehwo thukuru ũcio nĩ kwarĩ a lot of mental challenges for them tondũ aingĩ ao mationete andũ mena wathe kĩoguo kũ accept andũ mena mawathe kwarĩ kũritũ mũno kũrĩ o no finally nĩ mokaga maka adjust na makarĩrio nĩ arimũ maka cancel and they later came to accept who we are. Yes. No matia mo mishandle ũguo wanacemania maybe na challenge wĩ cukuru ũguo na mũndũ tondũ sawa nĩ arakũ mishandle? Kenjuge thukuru icio cierĩ kuma primary nginya secondary gũtirĩ mũndũ ingiuga wa mishandle ũrĩa ũngĩ tondũ ithuothe twarĩ kũu tũteithanie na make each one's life brighter tondũ nĩ twaragĩrio na arimũ marĩ very close nĩ matũheaga counseling enough kĩoguo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ndaigua case ya mishandling ya Joy Town. Wow, that is very nice and encouraging. Apart from the gũkorwo wĩ cukuru rĩ I believe kũrĩa mũciĩ he ciana mwaciaranĩirwo nacio kũu gĩcagi-inĩ na hihi mwana sawa maybe ndarĩ na ndahana ũrĩa we ũhana ciana icio nacio maybe mwareranĩirio atĩa nĩ mamũiyũkagia? Ndiahiũkagio tondũ ona kaingĩ tũgĩthiĩ gũthaka mũbira wa ihĩĩ na kũu nderagwo nyambe njikare kando we ndwĩhota gũteng'era nĩ nderagwo maũndũ maingĩ marĩa kĩrĩa ndamenyaga niĩ no hote no makona ndingĩhota na especially ta mũno kũiguĩrwo tha na ongorwo he kĩndũ ndamenete ona ngĩkũra niĩ ndamenete ona ũmũthĩ ũyũ nĩ menete kũiguĩrwo tha. I don't like people who are feeling sympathy for me because I'm just like any other person. Yeah. Wow. Hĩndĩ no gĩthoma rĩ nĩ tũrona kũgũrũ gwaku kũmwe nĩ gũkuhĩ na kũu kũngĩ watwĩra nĩ deformity yarĩ nakuo. Okay, wathiaga atĩa kana hihi mũthiĩre waku wakoragwo ũhana atĩa? Kenjuge niĩ ndanathiĩ na wheelchair nĩ primary ndathiĩ nayo at around 4-5 years then he ndagĩtarĩ wokire wakuma nĩ twaceragĩrwo nĩ mandagĩtarĩ ma kuma Kikuyu Hospital na Kijabi Hospital so he ndagĩtarĩ ũmwe may his soul rest in peace Dr. Topo arĩ mũ Germany nowe wetĩkaga surgery nĩ okire na akĩona magũrũ makwa na akĩona how strong they were hau nĩho recommendire kana no hũthĩre artificial legs. Artificial legs nĩ ndahotire gũthiĩ gũthimwo of which one artificial legs was very costly tondũ I think by then one artificial legs were costing around
180,000. One. Yes, one. And you see, I have both. So my parents, I think my dad took a loan and githie ngikirwo maguru. Ndekirwo maguru. Ndaremirwo kurugama tondu stability yakwa nderi strong. Ngiheo crutches ni Dr. Topo. I was donated the crutches by Dr. Topo. Crutches icio ndacihũthĩrire wiki igĩrĩ. Ngiona no hote guthie. Ngiga ĩmwe thĩ. Wiki ya gatatũ ĩyo ĩngĩ ndamitete. Rĩu rĩ, okay. No hote guthie using the artificial legs kana guthie rĩu we na maguru maku menyewe kana? I'm able to walk with my artificial legs. There's nothing that I can't do with my artificial legs, even driving. Haya, hau nĩ tũgũka. Rĩu rĩ, ndenda ũtũtarĩrie haha rĩrĩ. Nĩ waheo classes, no within 2-3 weeks nĩ ũcitete. Yes. Rĩu wona nĩ ũrahota gũthiĩ na maguru maku menyewe. Na maguru ndahota gũthiĩ na artificial si ndaheo. Ũrekĩra artificial na ũrekĩra artificial nĩ ũndũ wa balancing rĩ na ndimenyerete ũritũ ũcio wa artificial rĩ. Stability yakwa yarĩ thĩ. Nĩkĩo ndaheirwo crutches. No rĩrĩa rĩu ndamenyerire gũthiĩ na my artificial legs without them crutches nĩguo ndaciteire. Wow. Haya, nĩ warĩkia kĩrathi gĩa form 4 mũndũ gwĩtwo Waithaka. Warĩkia na watwĩra kũu nĩ mũiyũkĩtio mũno nĩ arĩa mwathomaga nao arimũ anyu. Warĩkia form 4 nĩ ũgũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩaku kana gĩthomo ũkũrĩkĩria hau? Niĩ ndarĩkirie form 4 and I performed. Ndingiuga ndaperformire wega, ndingiuga ndaperformire ũru. Ndarĩ hau average. Ndathire college. Na I furthered my education. I did a diploma in mechanical engineering. Wow. Yes. Na thutha ũcio nĩ njokete ngeka another diploma ya civil engineering. Yes. Rĩu ona rĩu ndĩ kĩrathi no ndikwamba kuga kothi ĩrĩa ndĩreka thaa ici. You mean nginya ũmũthĩ no ũrathoma? Ona ũmũthĩ no thomaga. But I do attend ciĩtagwo atĩa remedial classes. Ici cia hwainĩ. I do it online. Ngathoma ngaĩka kĩgerio online na ngamakĩrwo. No ũkahetũka. Ndũgũaga. Icio ndigũaga, ndona gĩtirĩ kĩgerio gĩa college ndagwa. Wow. Haya, nĩ weka civil engineering na mechanical engineering. Haya, nĩ waingĩra andũ-inĩ rĩu? Yes. Haya, tũramenya andũ-inĩ tũkoragwo tũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ ũkorana na mũndũ wĩna ma stress make, akoragwo na behavior cihana ũũ, nĩ aiyũkagia mũndũ tawe guo hana, ũngĩ nĩ agũgũthara o ũguo. Rĩu waingĩra andũ-inĩ after kũrĩkia college no nyende ũtũtarĩrie mũtũrĩre ũcio naguo wahana atĩa waingĩrana na andũ aya na gũkũ nja? Well, mũtũrĩre ũcio warĩ mũritũ. Mũritũ biũ. And that is where I'll come to appreciate my teachers all through, from primary to high school, because sababu nĩ manyonirie how to handle issues. Na we mwenyewe kwĩĩtĩkĩra. Ũndũ wa mbere gũka gũkũ nja ũteĩtĩkĩrĩte ta makakinya no wĩite. Yeah, very true. Tondũ each and every time you are facing a negative attitude. Yani gũtirĩ kũndũ gwaku kwega. Kũrĩa guothe wathiĩ gũtirĩ kũndũ gwaku kwega. Kĩndĩ ciothe no negative energy. Rĩu I learned to live with the negative energy, and the best part of it, I remember my mom's once told me, can you make that negative energy to be a positive energy to you? Not to them, to you. Take advantage of that negative energy and make it positive. And that is how I am able to survive until today. Kũndũ kũingĩ mũno tũthiaga mũndũ akadisguisewo.
kondu kuingi muno guthia ukaigwa no ikirio tumiario no riu ongereke miario ingirire gutuguku ikare mutwe waku tamaka ni ukugiika na tamaka ni ukuita ni stress ndukuhota ku move on mekaga sure gutu gwaku ni kuri gicungi ati ugacunga maundu maria mega na maria moru ukarega mumira gutu kuri kungi na niguo muturire wa thiku icio hiana utangika uguo ndungihota guthii haraihu na muturire waku haya riu ri atiriri ni ndiramenya o ri urathii na mbere na gukura ri hitaringi okay I don't know but ni gugitwira taringi mwiri waku ni urathii unenehete na ni watura ni wahirwo artificial legs we high school ni high school hihi ni wathiaga uguo ugakora ni waneneha taringi kuguru kumwe ni kwambia gukuhihinya ni undu wa taringi the physical changes cia mwiri waku ugacenjia reke ngwire tianga ndanahihinywo wanahihinywo wega biu no riu kiria gwikaga ri maguru maya ri kuma ndagura kwa mbere ri ni twacokire tugika research na tukiona he kundu kungi maguru maheanagwo for free na wenda gucenjerio depending on your weight depending on your maguru maya thondekagirwo depending how fat are you how slim are you how heavy are you nigetha makahota ku hold weight iriku iria winayo riu kwiragwo riu kuringana na weight iria winayo no tungu uria winaguo kaboce kehe gukira gutunguha tondu watunguha maguru maya no mari kuhihinya riu uboco gucoka kuheo mangi na nona riu yo ni waste of resources tondu riu ni uratuma mundu ungi wina wathe na wina bata na maguru macio ndakake atia ndakaone advantage iyo riu mundu ekiria nie personally kiria njikaga I usually watch my weight no na utungu ndikanenehe muno gukuringana na kuguru gwakwa uria kiria and I usually do a lot of exercises I'm a sports person yes so I usually do a lot of exercise to watch my weight nigetha maintain handling ya kuguru kuria tondu those raw materials they are not available they are not locally available they are imported riu nona riu ungi mismanage ni maundu ni meguthukana ni maguthuka so far we ucenjetie maita maigana nie tamaka ni njenjetie kuma 1998 every year I've been changing. What do you mean? Yes, every year those are ginya muthi 2024 kija 2024 ko ndagerire kugurwa kwa mwaka uyu last year December kuria riu urahuthira thaisi ati kuguru kuria urahuthira riu mwaka uyu wakugirite last year December yes. Atiriri waithaka watwira kuma 1998 ginya 2024 ni miaka igana 20k ndiwe riu ri ucenjetie o mwaka ucenjagia maybe ni undu wa weight yaku kana niki gituma ucenjie o mwaka like ndurahuthira kuguru kumwe miaka iri for 26 years because those are 26 years obviously no ndiragikura ni no ndirakiraiha no ndiragitunguha na maundu macio mothe ni madifaga ni makoragwo me determinant yaku ya gucenjerio kuguru na kuguru ku kenjuge lifespan yake koragwo kwa mwaka umwe especially gakinya gakoragwo ona no depending na urito waku gakinya kau no gathie mwaka umwe or less but lifespan yake koragwo uhuthirite wega biu ni mwaka umwe tondu no ta maguru ma ngari ni mathiraga ugacenjia wacenjia ri riu ugekira tuciitaga chrome njeru chrome ugekira chrome njeru yes na muthore ugathie na mbere and you continue on with your life yes we
Mwĩrĩ nĩ rũgano rwa mwanya mũno mũno makĩria ndiramenya kana he kĩndũ ũrakorwo ũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo ngwĩrire ũmũthĩ njugire ndĩrakũrehera rũgano rwa gũkũmĩrĩria rũgano rwa rũgano rwa gũgwĩkĩra hinya mũtũrĩre-inĩ waku ta rĩngĩ nĩ wĩiraga nĩ ũrĩa ũhana ta rĩngĩ wĩna mwana ta rĩngĩ wĩ maybe disabled na hihi nĩ ũremagwo nginya nĩ kũmũtwara na kũu nja. Yes, mũndũ ũgĩtwo Ithaka no arĩkia cukuru no aingĩra andũ-inĩ mĩaka no ĩrathiĩ na nĩ tũĩ kũringana na ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ nĩ ũrabatara nawe gũkorwo na family maũndũ maku wĩra nĩ ũgũcoka kana twambĩrĩrie tũtanakinya ha family rĩ nĩ ũkũingĩra wĩra na nĩ weka engineering. Ngwĩre mana ndigakũhenie. The Kenya we are living today is very harsh to everyone. Niĩ ũmũkinya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndandĩkwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ niĩ ndĩrutagĩra mawĩra makwa. Kuma nyume thukuru niĩ ndiĩ ona ndirĩ ndaciria kwandĩkwo tondũ niĩ ndonire maratathi marĩa na mbia iria ciothe ndahũthĩrire ngĩetha wĩra tondũ ũcio nĩ wĩra wa gwetha wĩra. Yeah, very true. Ngĩona ka opportunity kamwe hĩndĩ gwetĩtwo AGM kana public participation ya andũ a disability Gatũndũ North. Nĩ ndahotire kũũria ciũria nyingĩ tondũ andũ a gĩcagi matiũĩ gũthoma. Aingĩ ao mahingĩirwo manyũmba na mĩciĩ. Kĩoguo metwo rĩ maumĩrire marĩ akũrũ kĩoguo matiũĩ bũrũri ũthiaga atĩa. No niĩ luckily enough nĩ ndagĩire na mũciari ũkĩnĩ expose kũrĩ andũ na ngahota gũthoma maingĩ kũrĩ andũ na social media. Nĩ ndahotire kũũria tu ciũria nyingĩ na kũringana I remember that time kwarĩ na public participation the person who was holding that public participation warĩ mũnene wa Labour Gatũndũ North office etagwo Madam Mary. So I asked a lot of questions of which onake mwenyewe he imwe aremagwo nĩ gũcokia. Nĩguo atũrire okire na idea nona tũkurubu tũtũ etagwo an umbrella of the groups etagwo CBO. CBO no rĩ nĩ ahotire kũhe empowerment na tũgĩtwarwo hĩndĩ ĩmwe tũgĩtwarwo kũndũ we yarĩ seminar and I learned a lot. By that time before thiĩte kĩrĩa ndarutaga wĩra wakwa rĩ ngĩigua rĩu ngĩruta wĩra wakwa rĩ day off ndathiaga gũcera cũcũ ngĩigua kwĩna public participation. No niĩ ũranyona haha kinya nĩ njikĩtie mahiga Kware. Atĩrĩrĩ nĩguo ngwendaga gũkũria Kware ũraruta wĩra wa gwĩka atĩa gũikia mahiga kũrũndi mahiga kũrũndi rori-inĩ atĩa gũikia. You mean? Yes. Rĩu kumania na rĩu hĩndĩ ĩyo ndaikĩrie mahiga kuma ndauma thukuru mĩaka 10. Ndokaga Kware kũrũndi mahiga. Ngona mahiga kinya nĩ ndakinyĩte handũ ngatuĩka operator wa macini ya kũrenga mahiga. But unfortunately wĩra ũcio nĩ wakinyire handũ ngĩremwo nĩguo tondũ nĩ wathũkirie mũgongo wakwa. Tondũ nderirwo ndibatiĩ kuoya kĩndũ kĩritũ kuma thĩ. So as I was there as I was training nĩguo ndonire rĩu opportunity ĩngĩ rĩu twathiĩ tũcoke ha public participation. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorirwo ndĩ Kware ndakorirwo ngĩregister kambuni ya mĩako. Rĩu ndendaga kuma Kware njoke nyanjie kũrũgamĩrĩra mĩako. Na no mang'aa tondũ na baba witũ nĩ anjĩrĩte anjigĩre wĩra. Ngĩmwĩra aca I can be able to make it on myself. No nĩguo onire effort ndathiĩ Kware ndanjia gwĩka tũũndũ twakwa nĩguo onire mwanake ũyũ anga ena effort kende wambe nyone ũrĩa areciria kende mwĩrorere. It helped me a lot and ndĩ Kware nĩguo ndarigĩrĩirie kũregister kambuni ka mĩako.
Hĩndĩ ĩno ya public participation ngĩcagũrwo ndĩ no igua he group hena umbrella ya cagũrwo ĩtagwo CBO. Ngĩcagũrwo ndĩ ta chairman wa CBO ya Tondu North. Ndacagũrwo ndĩ ta chairman wa CBO ya Tondu North nĩtwatwarirwo seminar nyingĩ na mũndũ agĩthoma kĩrĩa agĩthomire tondũ niĩ ndiakĩrĩ mũndũ ndanda. Gacagaca-inĩ icio rĩ, niĩ nĩndokaga ngathũkũma 500 kana 1000 yakwa. Ndĩ chairman wa CBO gĩcagi ndatuagwo tarĩ niĩ ndũgamĩrĩire disability yothe Tondu North. Kĩoguo nĩndahũragĩrwo thimũ nĩ andũ aingĩ, ngahe mwana mũhingĩre mũciĩ, ngahe kĩ. Niĩ tũikarĩte nawe haha, that time ndarĩ chairman wa CBO nĩndarutĩte makĩria ma ciana 26 mũciĩ. Arĩa makoragwo mahingĩirwo matiendaga kũrutwo. Ona he kana ndarutire kinya ikũmbĩ gatũire ikũmbĩ mĩaka yako yothe for 11 years kuma gaciarwo. Ũgakaruta ũgatwara. And I'd appreciate Madam Marian by then MP Kigo tondũ nĩmatũteithagia mũno ona kũhe ciana icio access ya gũciarĩria children's home na gũcithomithia na bursaries cia CDF. Rĩu kumania na hau rĩ, kambuni yakwa nĩyakĩrĩkire. But one thing I was sure about, by then gũtirĩ kambuni ya disability yaheagwo tender Tondu North. So I went and saw our former MP, by then was the MP of the chair, Mr. Kigo wa Njenga. Do you know what Kigo wa Njenga did? I remember he told his fund manager, "Nekera mũndũ ũyũ kawĩra we anjerere. Caria kawĩra ka 500 anjerere." Those are his words. No, little did he know that nĩngabatarĩka mũciĩ ũcio rĩ. Rĩrĩa kawĩra karĩa ndaheirwo ga fence Kamwangi DO's office. Na ngĩthiĩ ngĩruta wĩra mũtheru. Kinya gũkĩra mũndũ ũrĩa wakire office ya CDF ya Tondu North. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩtwo rĩngĩ ngĩanjia rĩu kũheo wĩra. Now that is where I started my construction journey. And today I can proudly say I'm a contractor ukinyanĩirie kĩro kũringana na watho wa contractors in Kenya. Na ngoretwo ngĩrutanga mawĩra maingĩ. Tiga no rĩu gũkwamĩte kidogo. No nĩ njũĩ Ngai no ekũhingũra mĩrango. Na inyuĩ ma MP mwĩ kũu. Ona ithuĩ no tũrabatara wĩra, twĩna ciana no tũrarera. Wow, no iga wĩna ciana na nĩngwenda tũkinye hau ha family. Mũndũ gwĩtwo Waithaka nĩ ũgũcoka gũka kũgĩa na family na nĩ tũĩ kũringana na ũrĩa tũratũra matukũ maya. Andũ arĩa makoragwo tũiga tũtikũmeta disabled, able differently. Maita maingĩ nĩ ũkoraga mũndũ tarĩngĩ nĩ araikara kahinda karaya, tarĩngĩ angĩkona mũthuri, tarĩngĩ angĩkona mũtumia. Ndiĩ kana we nĩ yagũtĩkire wrong kũringana na ũrĩa ũhana. Na kana nĩ wagĩire family. Njuge family ndĩ nayo. It never took me a long time. Harĩa nomenya o mũndũ he stage ĩrĩa akinyaga akaigua rĩu nĩ ndĩrabatara gũkorwo ndĩna family. Niĩ gũtirĩ step ya mũtũrĩre ingiuga ndamiss. Rĩu ndakinyire hĩndĩ ngĩigua nĩ ndĩrenda gũkorwo na family. No rĩu although ndagĩthirĩgĩrĩire a lot of challenges, ngĩona ngĩetha mũtumia. Tondũ airĩtu aingĩ mokaga makona ngĩruta magũrũ ũtuhwa-inĩ makora. Akarigwo twatinda na mũndũ wega na rĩu nĩ atuĩka nuthu. Auma mũgima nĩ atuĩka nuthu. Haha ti mbere mũndũ ageka atĩ. Ũtameraga ũkoragwo wĩ nuthu kana ndũngĩrire mũndũ.
nä kwarä na nä ndarä na that ätagwo ndå mentality atä ndera må ndå å rä a hiana ndekå hota kå nyamå kä ra kä å rä a ndariä kä å guo niä ndiameraga no ndona ingä nä manjia kå ra ngä ona kana ingä magetigä ra å kona å nä arehe å mä rä ri no nä aretigä ra rä u nä yakinyire handå ngä anjagia kwä ra toigie å guo tondå kwä ragwo atä you kiss a lot of frogs before you find rä u rä nä ndanjirie kå mera rä u he må irä tu wanjä tä kä rä ire etagwo wa wä ra arä wa wä ra wa må go na rä u nä okire na tå kä hikanie na etagwo å hiki wa mabebe-inä kamwiste twambire kå gä a na å hiki wa mabebe-inä no kä mwä rire rä u rä niä å hiki wa mabebe-inä ndigå wenda tå batiä gå thiä kå rä aciari aku na aciari akwa makä menyane na getha må tå rä re å gä ke atä å gä thiä na mbere no twagä thire kå rä aciari na and we did our traditional wedding na ngä thiä na gä kå gwä tagwo kå racia agå twara mbå ri 90 kenda na kenda nä å rutä te 90 na kenda ke njuge ndirä kä tie no nä nyanjä tie ndingiuga ndirutä te na ndingiuga nä ndä kä tie nä ndutä te ngarä kie tondå må gä kå uga nä må racio må tekaga atä tatä ra rä u ndä må racio må tatä ra no rä u nä gwakä mä rire kä å ndå aciari eo na tondå ndä rathiä ona kå racia matiamenyaga å rä a hiana tondå må irä tu ndamerä te rä u nä twagä ikarire na må irä tu tå gä ikara na må irä tu we kahinda karaihu ka mä aka tena tå kä gä a kana o må irä tu akä geria gå cå rania kweri mwanake å yå nowe kana no amenya airä tu må koragwo na maå ndå maingä må no må koragwo nä må thimagä ra må ndå rä u bainarä nä twakä gä ire kana no rä u twagä a kana rä aciari a må irä tu nä mokire kuona kana o å guo kå gerera å guo randomly he indo anga mokä te kwanga kå rehe å cå rå wa må kio ä kana gakä ongithio rä u nä mangorire itarä magå rå na kaå ndå kau kinya å må thä å gatirä kametä kä ra gatirä kamaingä ra hakiri-inä na må irä tu ndamerä te rä u niä kå ringana na å rä a ndä ciragia kana å rä a njä kaga atä rä nä makinyire handå kinya makenda gå bunja å thoni å yå na magä ikara makä gä ra må irä tu wao makä ndunya mutumia rä u na nä ndenda kwä ra eroreri ndå kanatharaå må ndå å rä a hiana wetha nä må thä ni wetha ti må thä ni wetha we wä na aciari especially aciari nä o marathå kia hiko cia yuthi thikå ici tondå tarä ngä må irä nä ahikanirie kwa må irä tu mwanake å nä athä nire må irä tu nä arera aciari nä mararera na we mwä ta må ciari nä å reguä ra mwana wa kutha ndarenda kå rä a thä ndarenda kå rä a thä na rä u nä akinyire handå tå kä menana na aciari eo biå kinya mokage ritara rä kwä ra må irä tu å gå tirä kä ndå må ngä teithania nake ciugo icio nä ciandurire må no na rä u nä tå gianä te na må tumia å yå må no nä å ndå wa aciari ake tå kagiana biå kinya ĩgakinya handå orä te maita mana o ngä må gä raga no rä u nä akinyire handå ithe akäaria ciugo cina ruo må no akiuga no narä korwo ndamenya wena wathe ndingĩarekire må irä tu wakwa kå hikä re na ciugo icio nä ciandurire na nä sorry må no no ngorwo ndacokirie å ru
tondu nani ndari na marakara makwa mundu ni ari marakara muiretu aciaritwo mari iretu eri matire kimwana riu nie ni ndagiciara kimwana ithe nu oyu ni arenda kimwana giki riu nona conflict iyo igikorwo very high akiguthira very harsh words towards me no nie njui muciari no akundathima riu angikinuma ri ungigika ati arakuruma ni undu wa condition ya ni undu wa condition waku haya another thing arakuruma atiriri tondu mawira maku ni mathiete thi riu ngimuria ndai gakinyire handu ngimuria niki hindi iri ndai na mawira makwa mari peak at the peak why didn't you behave like this mundurume ni aharaga ni agwaga na akambata o ucio haraga no we onaga ru gwanjirire ni ona ngikorwo ndamenya we kionje ni ndingierekire mwari wakwa kuhikire ngiuga ni thengio na ngimera Ngai akurathime na ciugo icio waria Ngai akuigue and that is it riu kinya riu tugitigana na mundu ikarete maica make riu yes so riu ni mwatiganire na mutumia na riu ikaraga uguo ndingiuga ni twatiganire tondu nake ri no okaga na ni ahuragira thimu na ni twaragia no kaigua uritu munene uri ki uri haciari ake na ni muiretu riu wa guthikiriria aciari ake riu na ndungikimugiria guthikiriria ki na nikio kuigua ngira mwiroreri inyue ta aciari mutige guthuka kuingagirira kana guthukagia micii yake ya ciana cianyu tondu mwana ucio niwe wecagurire no wacagurire tuwe wa mucagurire mundu we niwe wecaguri na we niwe ubatie kumwira ogo niwe wecagurire ri na niwe muthuri uyu kana mutumia ni akinyete makinya wa ABCD ri ndubatie gwika atia yes ndubatie kuthukia yes wa pole sana ni macio mothe wagereire na muciari angikorwo wi hau na hihi mwana waku ni ahikitio ni mundu hengi wana wa ithaka wakiigua aciari amwe matikoragwo mari okay tutiendaga gutengura aciari no ciugo ingi mahuthagira iguru rigi ciana ciao ti ciugo njega ona hanini na pole muno wa ithaka no tukuhupu Ngai ari ogiti-ini riu mwana waku ni athie ni mwagite mwana ungi kana mwakoretwo mwagia kahi gaka twakoretwo twagia kahi kamwe na ona twagia kahi kau kamwe ni magikoire na riu ni magagithomithagio ni aciari acio a muiretu na igikinya handu kinya muciari uyu ndangireka nyone mwana wakwa kinya muthenya njirite ndoka kuona mwana nowe kunyitithia and it happened ngithie ngiona mwana nginyitithio no riu ndiikarire thiini muno tondu thigari ni cionire mahitia tini ndakire namo na mutura riu kumania na hau ngikiuga riu ri haro cia ciari ni ndikuhota kurua na mundu ingi ta baba you rather humble yourself and life continues hindi iria agakira uguo ni ekire mahitia ri na nie ni ndamuoheire ndikoragwo na ndigukoragwo ndimukuite uritu ngoro-ini yakwa ndamuoheire na hindi iria agaikara thi one ni ekire uru ri kana muiretu ni agikire uru tondu matikiuga nie mahitia makwa mari kiri nie no magoka mangore na tuikare thi twariririe ta andu agima na tutikathukanie ngoro yes wa hindi o riu magutunya mwana kwariri ni ta ihinda rigana tu rithire ni turaria uhoro wa mutumia akoretwo on and off riu hindi ciothe kwao ni ndindetikirio kuona mwana wakwa na mwana na miaka igana mwana thaa ici arathi miaka 5 wa that is very sad very sad na otugithiaga na mbere ri rugano ru ni rwahutia muno no ni rwahutia muno kwanda ati muciari mundu ungikurathima ona arahana tari gugukasi na ti ati ni we kuhitia uhititie arakwira mundu macio mothe agakuruma ni undu wa condition yaku kana uria uhana
na we ti kwiyendera gukorwo hana uguo ni Ngai waugire ugukorwo uhana uguo no nyende o tugithiaga na mbere ri wambe waririe aciari aria mahithaga ciana ciao mathiaga thibitari muciari akagia mwana we differently abled different niguo wameta na toguo wakorwo watwira ati ihinda riu wari chairman wa gikundi kiu ni wakorirwo kiruta ciana 26 micii-ini itiganite waririe muciari ucio wagia kana athiaga kahitha ikumbi ndendaga aume ona riwa ndotaga yes muciari we uranjindorera wina ciana wina mwana taringi wina wathe ndui mwana ucio kiria agakorwo rucio na ndui kirathimo kiria uhingiriirie kiguo ni ingikuhoya na nguthaithe wita muciari ugite mwana wina wathe ndukanahingire mwana ucio ungi mwana ucio ara deserve right ta mwana uria ungi ena right ciake ta mwana uria ungi na thiku ici kwina advantages nyingi cia andu mena wathe mwana ucio reke athome ta andu aria angi ta ciana iria ingi na they very sure mwana ucio ona no maybe no ungikorwo kirathimo muturire-ini wa family yanyu yothe ngukuhe example ta he mwanake twathomire nake onake ari o uguo no riu wega wa aciari itu matiatuhithire thaa ici no gituge kia mucii uriku ucio wao ona ni thaa ici ni gituge kia mucii witu ni ngiuga ni ndakorirwo utheri wa mucii witu ni undu wa ni ndageire na exposure mbere na tene gukira ciana ici ingi citu my brothers and sisters na ni ndahotire kumateithia kinya hari ingiahotire kana hari ingihota na kinya umuthi no tuteithanagia turi uguo turi ana tondu gwitu tukorwo form siblings no tuteithanagia na maundu magathie na mbere yes na muciari wi hau ndui kirathimo kiria urahingiriria tondu mwana ucio ithu twitagwo able differently but uniquely made tondu kirathimo kiria tukoragwo tukuite gikoragwo gikinene yeah. Are you the first born in your family? I'm the first born son. Oh, the first born son. Yes, no. There is my elder sister. Yes. Okay. Yes. Wow, that is very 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 nice. Haya gwenda waririe riri andu aya riu apart from aciari mahithaga ciana ciao ri he andu mamuoyagirira in a very negative way ukona mundu ati ona ndingenda kwenjia associate na mundu hihi wina wathe ndingenda gukorwo na murata wina wathe kana ugakora murarutanithia wira nake but ni arakunyarara muno makiria andu tacio no ngimera atia andu tacio ni ngimera for one everyone is a candidate of being disability. Very true. Everyone ndukasirie njiraga my sisters na my siblings na arata akwa hakui hindi ciothe umagara uguo wahaica ngari wakinya kuri urathira Ngai waku thengio tondu everyone is a candidate of disability ndwamenya ngari yathia agwa na hau ri kana ni ugutinio kuguru kana ni ugutinio kiara tondu ngino ngitinio kiara we disabled. Yeah, true. Mutige kunyarara kehuthira gigo kenyara tondu kunyarara kina deeper meaning andu mena wathe tondu andu mena wathe ni andu meyui na ni andu mekuaga uria gubatie na ni andu mangikwira kiugo giguteithia muturire-ini na tukoragwo by the way tukoragwo turi andu oge muno upstairs ni ndi ndona kionje kendiga kuhuthira kionje sorry ndi ndona mundu wina wathe who cannot help you being who you are na he mundu kana mundu wina wathe utage ku guide undu kiguo wewe hau ungicemania mundu we need na ringi na wathe ndukanarege kumuteithia ati tondu ni wa munyarara ati tondu ona kwanyu gutiri haya. My next point is to the clan. Clans ici tukoragwo nacio kana muhiriga ndukananyarare
ati mutumia ka muiretu ni aciara mwana wena wathe na no wa muhirega wanyu mumuikie nja tondu kiu no kirathimo no uria Ngai eka atia utie mundu uciaragwo oi uria egukorwo na gutire mundu uciaragwo akimenyaga rucio rwaku rugakorwo atia kioguo muhirega inyu mwe hau mutikananyarare andu mena mawathe tondu maybe rucio rwa mundu ucio wena wathe niguo rugakua muhiriga wanyu wothe yes. Very nice words. Aciari aya nao tariu ugitua kwariria muciari ta ucio wa gutunyire mutumia akwendete mutumia agutekete o uria we uhana aciari nao macoke moke magutunye mutumia acio no ngimera atia acio ni kiringi mera ri undu wa mbere mafatie ogone mwanake kehuthire githungu they are supposed to let go tondu nao matiangetikirio mahikanie na maithe mao ri mwana ucio ndangionekire niguo na ti kwenda kwa mwana ucio ni kuringana na maumbile ya Mungu. The Bible says that everyone is born or is made by the image of God. Yeah, very strong. So everyone is at the image of God. Kyoguo muge na ngoro ya gwitikirika. O kuria murugu arithie kana mwarigu arithie. Akurehere akwira mami baba no mundu wakwa. Despite the challenges that akonazo. Despite the guthina ni muthini kana ena wathe kana ni gumushukirikira uri mushukirikagira ufatie kumunyita uria wareherwo ni mwariguo tondu guku Kenya tuga mundu ena miaka 18 ri ucio na ithe ti mundu mugima na ni mundu ungihota kwimikira decisions yake nie kiringi mwira aciari mutige kumikira ciana decisions. I'm not telling you not to get your child. Just give them guidance, but let them make their own decisions. Kyoguo ri inyu mufatie gwita gute acceptance kuhe acceptance o ri urireherwo hau no cio no akorwo niwe kiria mwangatha waku niwe taringi wakorwo utheri waku kana no ugakorwo utheri wa mucie waku niguo tondu ni tuonete andu ingi mundu akahika mucie wa na thina akomereria thina ucio but finally at the end taringi muciari ucio ni amunyararite no na ciana ici ingi siblings ici ingi ciakura muciari we wanyarara ucio kuria mwari gwathie tondu kwina thina na te we tondu wina tubesa tunini Ngai ni okaga kuninira mbeca icio no ukona mundu uri kuhonokia mucie ucio ni mwone kuria mwari gwathie muthuri wa mwari gukara muiretu wa mwanake waku agoka kahonokia mucie uriko kyoguo ta aciari no nyende kumera tondu nani ngire muciari mwendagire ciana cia nyuma wega na mugaci guide and most of all mukamahoyagira na haria mangenda assistance mukamateithia no mutige kumamekera decision na mutige kunyarara ingihuthira kiugo kiriko mutige kumanyarara kwana kunyara ndukananyarare mundu tondu ndui rucio rwake rugakorwa. Yes. What is that one thing iria wiguaga no wende kwariria hi mundu taringi wi thiini wa condition teria we wina kana mundu wina wathe na taringi ndeitikirite nieyonaga akehuthia gutiaga maundu ta macio kuringana na uria mundu akoragwo ahana kindu ingimwira atiriri undu wa mbere ni uria ndathomithirio na ngifuata na nikio ndeithĩtie kinya umuthi uyu ni kuga undu wa mbere witikire we mwenyewe na ngoro yaku tiga na aria menja kana aria morona we mwenyewe witikire na ngoro yaku this is how I am and this is how I'll be for the rest of my life. You accept who you are. Second thing, after accepting who you are, what next?
Ugwikara hau riu ni wetikira alafu ukuria mahiga. Go out there, encourage people and be who you are. Be what God made you to be. And most of all, pray for yourself and pray for your family. Yes. Watwira ni twarithagia nginya ngari. Wega biũ. Wathomire driving na ugutwarithia atia? Niĩ reke ngwĩre yarĩ kaũndũ funny. Baba arĩ na ngari ndĩ mwana. Rĩu rĩrĩa ndaheirwo magũrũ maya ma artificial rĩ. Tũgĩthiĩ nake ũguo nĩ ndonaga ũrĩa aratwarithia nĩkĩ areka. Rĩrĩa gũtiga ngari mũciĩ rĩ, ngeka demonstration. Haya, No ngari ndĩgũthiĩ ndikũrurumia. Mũthenya baba nĩokire. Akiuga agĩtiga ngari. Na agĩthiĩ na athuri angĩ mathithia he handũ magĩthiaga. Niĩ nĩ niĩ nengeire cabithi ngaige nyũmba. Rĩu handũ ha kũiga nyũmba rĩ, ndetereire abuĩrie. Ngĩoya ngari, ngĩmĩcokia ribathi ngĩthiĩ ngĩmĩiga parking harĩa mĩigaga. Oka rĩ oririe no aingĩririe ngari parking. Akĩrwo nĩ niĩ nyingĩririe. Ndahũrirwo haro. Ate? Ndahũrirwo haro. No kũhete rũtha hĩndĩ ĩyo yarĩ manyuo. So later on after ndarĩkia thukuru nĩguo ndacokire ngĩlearn. Kwĩna Rocky Driving School, they offer driving license for the disability for the automated cars. So for me nĩ ũndũ wa gũthiaga na mabara rĩ, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hyper hĩndĩ ciothe rĩ. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri ũrĩa wanjĩrire thiĩ Rocky rĩ, nĩ athire akĩgĩtũka kũgũrũ tũthiĩte ũthoni handũ. Na twarĩ tũrĩ erĩ. Tondũ ũthoni ũcio warĩ wa mũrata. Na rĩu nona ngari ũrĩa ciũkaga mũndũ akarehe ngari yake akĩheo andũ a gũthiĩ. Rĩu gũtiarĩ na andũ angĩ. Rĩu tũkĩrwo niĩ tondũ no niĩ ndatigara rĩ waingĩra ngari ĩno twĩke atĩa. Rĩu nĩ athire akĩgĩtũka kũgũrũ. Arĩ mwarimũ wa Rocky. Akĩnjũria rĩu rĩ tũgwĩka atĩa. Ndagĩtũka kũgũrũ. Ambire harĩa handũ twakinyire agĩthiĩ bata nĩguo agĩtũkire kũgũrũ agĩthiĩ bata. Tũkĩnjũria tũgwĩka atĩ kana njĩte my cousin ngĩmwĩra aca ndokũmwĩta. Mwĩra rehe cabi cia ngari. Noguo nĩguo ndaumĩrire highway. Noguo na ngari ya mũthuri ona ũrĩa ndatwarire ngari ĩyo ndetĩkagia ndirĩ license. Ngĩmũtwara thibitarĩ agĩthondekwo ngĩmũtwara gwake. Na niĩ ngĩinũka gwakwa. Ona ũthoni tũtiathire. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ũkĩmenya. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu acokire after akĩhona nĩguo acokire akĩhũrĩra thimũ tondũ tũgĩcenjanĩtie namba. Akĩnjĩra no thiĩ andĩhĩre kothi ya driving. Na ngĩthiĩ akĩndĩhĩra. I did a half course. Akĩnjĩra we hatirĩ bata wa gũtinda ũgĩthiĩ full course. Tondũ maũndũ maingĩ ma bara nĩ ũkĩũĩ. I did a half course. I was given a driving license. And that is how I knew how to drive. Na mwaka ũcio Ngai akĩndathima na niĩ ngĩrehe ngari yakwa. Wow. Yes. Na ũguo rĩu nĩguo wamenyire gũtwarithia ngari. Na ũguo nĩguo ndamenyire gũtwarithia ngari. Rĩu thaa icio no njĩre tũthiĩ Gĩthumo tũthiĩ Mombatha gũtirĩ kũndũ itangĩtwara ngari. Na wĩna magũrũ macio ũkĩdrive rĩ ndũigua toranoga kana? Hapana. Tondũ rĩu ndamenyerire. Kũgũrũ kũu gũkoragwo gwa kĩndũ kilo 4, kilo 5. Kũmwe. Niĩ nĩ ndamenyerire. Nĩ gũtũonia ũrĩa magũrũ macio mahana. Niĩ nĩ ndamenyerire. Kũokaga with that weight. Rĩu ona tiga kũoka ona tiga kũdrive. Ona ihenya ndũngĩnduta. Ona ihenya uwezi nishinda mbio. Unakimbia ukiwa na hiyo nguo moja ya 5 kg. Both are 10 kgs. So you can imagine I run faster than a normal person. Hiyo idakaniura. Dia muhengeza niguo kuri. Okay, me I need to see that leg. Na jigue uria kuigana mwiroreri tondu
Mundu wina 10 kg maguru. Yes. Na wina weight yaku mwenyewe. Na wina weight yaku. So that means we tuge for example wina ta weight igana uguo. Personally teko kira maguru ri. Ndina kilo 90. Wina kilo 90. Uzoka ongerera 10. Yes. Kilo igana. Ngoragwo ndakagira either kilo igana ria kilo igana kana igana ria 10 ria ithathatũ hau depending na nikio nie hakuria nie hagera irio tondu ndiramenya wira uria wi mbere yakwa ni kuoya maguru mariku. Yes. Wow, hey, asante sana. Ndiye kana no utonie kuguru gwaku uria kuhana. Kuhiana uguo ri uko ni kwari na deformity. Kwa na ciara icio ithatu. Ugikirwo there's a pin ndagitari mekiraga kuguru kugutiga nguru makiria hau. Oh no gukure makiria. Pin ngirutwo no gukura makiria. Na kwa goko ri nuko ni kwa half nuko ni kwa kwarengirwo. Na kuona ni gwekirwo bini gutingikora makiria hau. Oh iyo ni bini. Bini ikiragwo haha. Na mweno haha ngikirwo haha. Ni uroneka. Wow. Yes. Mero igwiciria ni wakorwo ukiona. Na ni urugano rwa mundu witwa Ithaka. Undu umwe rwa nduta ni kwaga kwinyaraga. Regardless of what mathina maria wina mo uria uhana ndukanenyarare witikie na maundu macio mangi mothe ni maku fall apart. Mundu gwitwa Ithaka sijui ama unaweza vaa miguu tuone vile maybe no ikire nigetha tuonie mwiroreri uria Ngai ekaga maundu kondo kwa Kenya kwamba gukurehera ng'ombe umuthi twambe tumuone uria mahana and then utazivaa later ngumurehera kumwe wambe muone. Haya sawa haya turehere tuone. Yes, miroreri, we are back na otogo urakiona you can see the Waithaka that we had earlier before. Ni transform ni acenjia riu ni ekira maguru no Waithaka mugima and so ugutuonagia kuguru kuria ukoragwo ukihuthira gwa kilo 5 kumwe. Goko ni kuguru ukoragwo ukihuthira goko no ngithukio uguo ni kuigwa this 4 to 5 kgs. Mtazamaji manikuritoi so hanyito ita oguo ndeta tuone riri haha oguo haria uharukagia riu haha sponge ino ikoragwo ya guteithiriria ndukahinywo ni the plastic one na ni ihuthikaga ta thogithi. Okay, this normal sponge no ihuthikaga ta thogithi nigetha ona ungikorwo nduri na thogithi ri no akurato kiu ndungirema gwikathe gwikira no wina ni prefer socks kuliko hii tondu socks is more adjustable than having this. no uhuthire thogithi na wage kuhuthira sponge no kana you can do both. Okay, it's according to you to whatever you want. Haya na hena musifi wa kurumia kuguru no akoha kuguru. Okay, just in case okay once kego he theory ya kuguru once wakinyukia ri your legs goes up. Yeah. Haya wakinya ri ugekindira so no riu kwena friction riu friction iyo ri wahota gukorwo ta ringi ni gutengera uratengera ugithie kuikia kuguru uguo ri wone kuguru ni gwaku ni kwa artificial yaku ni yacomoka ni yathire yahura uri ungikana ni eka ate. So the prevention tation nicio twikaga na musibi icio nigetha riu ona ungitengera kana uhume ate kana uthie ku kana uruge ate kuguru kugu gukorwo ku intact gutire hindu gweka ate ukauma kuguru-ini gwaku. Yes, kuguru waku ni kuri kwauma rimwe ngithaka mubira ndi kihi twi primary tondu I was a sports person. Kwa nauma ngithii ngiscore goal handu wa goalkeeper kunyita mubira atengereire kuguru. It was a penalty. Yeah, you are allowed to. Riu handu ha kunyita mubira atengereire ki kuguru. Riu nawe ni kugwa waguire. Riu nani ni kugwa nake guire. Si uliumia? Hapana, nilikuwa nishazoea. Nilikuwa nishazoea kuanguka.
reke ngwire mundu wa disability hau na ndamenyerete ku kiria kugwa ndoy wathe ni kuga ati so mwiroreri ngwiciria ni wagũkorwo ũkĩona kũgũrũ gũkũ and you can imagine ona waithaka ũguo ahana ndũngiuga atĩ handũ ndũngiuga nĩ ũrĩa tũkuonete harĩa gabere like he has the artificial legs na thaa ici nĩ mũthuri mũgima ngwiciria nĩkĩo aciari acio your in-laws makuona rita rĩa mbere matiecirĩtie ũguo nĩguo hana ndigwĩciria nĩguo mecirĩtie because you are such a strong man ona mũndũ angĩkuona ũguo ũgĩthiĩ na njĩra atangĩkiuga wĩ handũ ona mũndũ ndangĩmenya angĩkora nyũmba maica marĩa njikaraga nyũmba gwakwa na maica marĩa njikaraga Aciari they are two different lives very true. Because nona rĩu ndoka nyũmba nĩ ngũruta magũrũ na rĩu kĩrĩa ndenja ndirutaga nĩ mawĩja ndũngĩruta tondũ nĩmo marateithia mobility yakwa yes haya gũkũ wĩikaraga tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ta rĩngĩ wanaikara ũguo ta rĩngĩ ũrutĩte magũrũ maya rĩ ũkauma na hau nja twana tũgakuona tũkamaka kana ũkona mwana ũcio nĩ amaka na nĩ arĩra ona matiendaga kũnguhĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩmako kĩrĩa makoragwo nakĩo no rĩu no me acio no ciana no rĩu andũ agima arĩa tũikaraga nao buroti nĩ moĩ tondũ kaingĩ nĩ makĩonaga ngĩthiĩ ngiuma nja gwota riũa ũguo rĩrĩa itathiĩte wĩra ta rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana wakwa ararĩ gũkũ nĩ ndĩraumaga nja tũgathaka na mwana wakwa another thing mwana wakwa no amenya anyonirie ũguo kuma ndĩ mũnini kĩoguo nĩ etĩkĩrire nakiuga oĩ baba anavanga gambut no ndarĩ ataũkwo atĩ ici cikoragwo ci yes wow asante sana nĩ gũtũhe kahinda kau ga gũkorwo tũkĩaranĩria nawe na ona ũkĩarĩria mwĩroreri wĩhere I know this story nĩ gũkorwo encourage andũ aingĩ mũno na yũhĩgie andũ aingĩ na mũno aciari arĩa makoragwo makĩhitha ciana ciao nĩ tondũ nĩ makoragwo na hihi mawathe kana nĩ makoragwo na mathĩna matiganĩte ona to wa magũrũ maitho he andũ matakoragwo moko hena andũ meciria mao matakoragwo makinyanĩire biũ no akorwo kiumĩrĩria ngoro cia andũ aingĩ and I know andũ arĩa aingĩ marerorera video ĩno nĩ magũkũ feel motivated mũno nĩ ũndũ wa rũgano rwaku for me I usually say each and every day I live I should encourage someone's heart I should encourage someone's emotions toko mauna guoko hĩndĩ ciothe ona thirikari yatuna guoko nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya you are an individual and as an individual you must find your surviving tactics wow yes asante sana na mwĩroreri ngũcokeria ngatho cia mwanya niwe ukoragwo haha ũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩrorera video citũ nĩ wakorwo ũgĩsubscribe and by the way guys tũtigĩte andũ only 100 and maybe some few people nigetha tukorwo tugikinyia 10,000 subscribers haha Gikuyu Flavor Media na nyambe ngucokeria ngatho niwe ukoretwo gitwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya from 0 subscribers nginya rĩu twerekeire 10,000 nĩ gwĩrutĩri mũingĩ tũkoretwo tukĩrutĩra na support nene mũno yanyu nĩ gũkorwo tukinyite haha ũguo tũrĩ tukĩrĩkĩrĩria waithaka ngwenda warie ciugo ciaku cia mũico nigetha tuthiĩ tuone how you work niĩ ngwenda ku encourage mũndũ wĩna wathe hau nja ũmenye ti mũico wa bũrũri kũgĩa gwethe gwaku tiguo gwetagwo kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupiga ugali ufatie kuehe moyo na uge hena rũciũ na ukiheaga moyo you prove to those tometaga regulars you prove to those regular people that you also you can do it and you can make it and there's a bright future ahead of you. Wow. Yes. Kwa rĩu ithuĩ andũ arĩa hihi tũtarĩ na wathe mwatwĩtaga regulars yes na inyuĩ ithuĩ we are able differently. Wow. Yes. Wow, asante sana na mwĩroreri hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia tabarĩra itũ ya ũmũthĩ yuma tabarĩra ya gũkũhe mwĩhoko ona gũkorwo ũgĩkũ educate maũndũ maingĩ marĩa ndĩramenya wakorwo ũgĩthoma mũthenya wa ũmũthĩ na tũcokie ngatho cia mwanya mũno ũmũthĩ tũkũmemerekagĩria indoors kwa mũndũ wĩkaire ta waithaka gũkũ nĩ gacororo
Juja, county ya Kiambu. Ngatho cia mwanya. Till next time, nijitagwo Nyarari ya Murang'a. Remember to subscribe to Gikuyu Flavor Media. I love you all. Asante sana.